Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ mũthenya wa Jumatatu tũroraga maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ. Mĩciĩ itũ nĩkuo tumĩte, o mũndũ harĩa ona we ũranjĩndorera ithe wĩ mũciĩ gwaku kana handũ umĩte nĩgetha ona ũgĩũka mũkawa-inĩ hau ũranjĩndorera na ndwagĩte kaũndũ hiũhĩtĩirio kana ũkahĩtia. Na kĩũria kĩrĩa tũreyũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ akoragwo arĩ hinya kuohera na kũrekera. Forgive and forget. Ũkoraga kaingĩ kwanja ũhĩtĩirio nĩ mũndũ wanyu kaũndũ kau gatithiraga, no tũraria ũhoro wa kwohanĩra na kũrekanĩra mũno kĩhiko-inĩ na andũ arĩa tũgĩikaranagia nao. Thĩinĩ wa studio twĩna Jane Gĩcũkĩ kana Jane Muthoni, nĩwe twĩnake nĩ mũtungatĩri na no mũtaarani. Tũko tukĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa kwohanĩra o ũndũ ũmwe na kũrekanĩra. We nĩ ũiguaga hinya kuohera mũndũ? Mũndũ agĩkwĩra sorry ũiguaga atĩa na nũ ũremetwo nĩ kuohera rĩu tũrĩ kana hĩndĩ ĩyo tũrarĩrĩria nawe nĩtũgerie gũteithania nĩguo gũcaria anja harĩa ĩkĩrĩ. Pastor Jane kumira twĩrĩgaine kũhana atĩa? Tũtirĩ na ũru Gĩthĩnji. Kũrĩa Bethel. Kũrĩa Bigam. Juja. Tũtirĩ na ũru. Yes. We ũrĩ okuo? Niĩ ndirĩ okuo ndina kaũru. Na kwĩrora tũrerorera bũrũri tondũ ũgatikire bũrũri-rĩ. Rĩmwe na nĩwe ona mweri wĩnja nĩwe ĩroragĩrwo. Nĩguo kwendwo kwĩrorerwo. Nderagwo atĩ nĩ mami witũ. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Koguo no wega gũgĩikara tũkĩrorere. No tũgĩkĩroragĩra andũ mĩciĩ itũ ĩkĩrĩ okuo na nĩkuo tumĩte. Ta njĩra atĩrĩrĩ Pastor Jane. Nĩkĩ akoragwo arĩ hinya thitika kuga sorry kuohera? Kuohera? Ndigũkĩambĩrĩria we gũkuohera nĩũndũ wa kũnde. No ndũgatigage akiuga atĩrĩrĩ ndũkanjohere thimũ twahũra-rĩ, wahũra thimũ kana twaranĩria thimũ kanjĩra atĩrĩrĩ na nĩ wandeire. Koguo nĩ mandũ anjoheire. Ĩndũ rĩu nĩ ndagĩkuohera. Very good, thank you. Rĩu-rĩ reke nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV rũcinĩ. Twĩna host wakwa Gĩthĩnji na nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ Gĩthĩnji. Twĩ haha nĩ ũndũ wa ndereti ya kwohanĩra. Na kwohanĩra nĩ kĩndũ andũ maremagwo mũno, ti ũhoro mũhũthũ. Kwohanĩra ti kaũndũ kahũthũ. No ndĩrenda kwambĩrĩria tondũ nĩ njũĩ ithuothe percentage ĩrĩa nene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ-rĩ kana thĩinĩ wa thĩ we are Christians kana andũ moĩ Ngai. Twambĩrĩrie na iyo context tondũ ihoya rĩrĩa twatigirwo narĩo ũngĩthoma the book of Matthew rĩrĩa tugaga our Father who art in heaven, he handũ haugĩte atĩrĩrĩ forgive me, njohera nĩgetha na niĩ hotage kuohanĩra. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. No anyita hii. Koguo you know that statement in the Lord's Prayer yonanagia Jesu hĩndĩ ciothe nĩ atuohagĩra. No rĩu gwakinya nĩ mwanadamu ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno tongĩrora ũrĩa maũndũ marĩa Jesu agereire-rĩ alisurubishwa na andũ harĩa mũtharaba-inĩ maugire handũ ha aici surubisha yeye na niwe woka kũredeem. Koguo korwo Ngai nĩ arorire ũrĩa ithuĩ twekire tũtingĩohagĩrwo Gĩthĩnji, Ngai ndangĩatuoheire mehia maitũ. Na thĩ ĩno gũtirĩ mũraika, andũ othe tũtũragio nĩ tondũ Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha agĩtuohera na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka history kana harĩa tumĩte kaũndũ aneka either gakorwo nĩ gathiri wekire no Ngai agĩkuohera. No rĩu gwakinya binadamu nĩ tũremagwo mũno nĩ kuohera. No ingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, kuohera ũcio ũkũhĩtĩirie gũkoragwo kũrĩ kũhona kwa we ũrohanĩra. Ũngĩaga kũnjohera we nĩwe wĩna thĩna, niĩ tini. Harĩ andũ magwĩkaga iũndũ magagwĩka iũndũ no ũrona gũkũ no makenete, no we ũhĩnjire ũgĩire cukari ũgĩire pressure no mũndũ ũcio gũkũ no kũrimũ thararimũ thakenete mũno. Koguo the moment waga kuohera mũndũ we nĩwe ĩkũrĩaga tondũ rĩonaga mũndũ ũcio ũkahiũka nda, ũkona mũndũ ũcio ũkarakara, koguo we ũgũtũra na mathĩna. No ũrĩa we waregire kuohera we free ekĩrĩte ngia ya free na mũtũrĩre. Yes. Reke ndĩũrie he ciũria mũndũ areyũria nĩ kũrĩ ihĩtia mũndũ atangĩohera? Kũrĩ ihĩtia twĩragwo Christ is our example. He ihĩtia Ngai atatuohagĩra. Twambĩrĩrie hau. Ingiuga gũtirĩ. Ona ũngĩkorwo wĩkĩte atĩa ũraganĩte ũkorwo wĩkĩte atĩa na ithuĩ tũkĩrĩ mũfano wa Ngai. Na angĩkorwo Ngai gũtirĩ ihĩtia atohagĩra-rĩ,
kwoguo gutire ihetia utabataire kuohera mundu tajira ihetia ria gukunyanirwo taru gakora ni kihiko-ini gakora mutumia waku kana muthuri waku ni agukunyanire mutumia muhoro wa kihiko ri na gukunyania ndani ni cheating kana infidelity hari undu ukoragwo wiriri andu matari mamenya o uria wendo we muingi andu manyite oguo o uria wendo we muingi o uria mwi hakuhi muno na mundu gwakinya wendo mwendanaga muno tariu githenji mundu uria mwi very close angikuhitiria noguo ruo rukoragwo ri runene no mundu mutogeine muno nange gwika kiundu ri ugaga no uyu mwi close uyu mukoragwo nake umuthi ati ina wiki mutiega kuonana niwe tuthiri twaku tuothe to gutire mundu utari mundu uria athiaga kwira ku deposit tundu twake the same case theine wa kihiko ri kana theine wa family kihiko kwina mutumia na muthuri family kwina muciari kwina aria muciaranirwo nao na nuclear family kwina muthuri mutumia na ciana riu ri andu acio ungimarora uguo wendo ucio wi muingire kungikinya handu ni wahitiria mundu ucio noguo ruo rwa kwohanĩra rukoragwo rwi ruingi na kuremwo tondu ugaga nie ndimwikite o no yani mutumia wakwa ndamurutire gicagi ona ndoe gukinda njuire ari na matuta na tukoma ndio tutagwo matuta tutagwo tukoma turia twitoguo ngimuruta gicagi anga ngikate riu niwe uyu nioka ni uyu ni murata wakwa mundu ucio akaigua nie ndingihota kumuoera na reke ngwire ruo ruria rwina ihiko githenji tondu ni ngwiraga ona daily basis wira uria ndutaga ni wa counseling thina uria wina ihiko nyingi niguo cio na ni Ngai uraguteithirie twariririe horo wa unforgiveness kana forgiveness tondu riu ri twasium mutumia aku hari undu agwika na muikarite kihiko either ni mweri umwe kana ni wiki imwe kana ni miaka 2 kana ni miaka 20 kana ni miaka 50 ni muikarite kihiko-ini ngauga atiriri gutire ni wega tondu twaga kuohanira tondu turarora haha tariu ingihitirio ni muthuri wakwa kana mwana wakwa ndiraga kumuohera tondu ndirona ihitia riri ni inene muno ndingimuohera no ni atiriri he andu ndiroririe atiriri we wirindi kihiko giki githire ni undu wa kaundu gaka kanini kana kanene kana kiundu reke tugite kiundu giki wekwo kihiko giki githire muikarite o ihinda riria muikarite tondu kihiko undiposaga emotions finances maundu maku mothe makoragwo haria kihiko-ini kihiko ni institution kwoguo ri wa deposit ngakuria tiriri urenda kihiko giki giaku githire ni undu tu wa kuga sorry kihiko giki kina ciana he maundu mwikite ndungihota tu kuga sorry nigetha murore future ya kihiko giki ndungihota guthie wire baba wanyu tondu kuri ciana iraremwo nginya ni kuohera aciari ndungithie tu uthie wire baba wanyu sorry tondu muciari ona angikorwo hana ati akuhitiirie thie wire muciari waku sorry ndungihota tu kuga kiugo sorry tondu kiu kiugo githenji kuma kanua kandu aingi giko kiri kiritu muno no kiugo kiu sorry wona wauga giko kiri so painful no reke ngwire haria thutha when it is so painful giko kiri powerful at the end of the day haha kuohera na urekererie kindu kiu gikweherere taru njohere ni ndakuohera no ni tondu ndirona ndakuona ohana ndiriguaga ruo ri nguohere no thie he mundu rokite turaragia nake githenji muthuri wake amwikire maundu mari moru muno unfortunately muthuri ni akuire tukieria na mundu uyu aranjira atiriri riu ri to ni anjikire maundu mau mothe ri thaici ri eha indeciragia ni nie ngumia ndendo nyite horo uyu muthuri already ni muthike na ti miaka 2 na ti miaka 3 riu ri weha githiru ri ndeciragia nie nguthinika riu eri eha koguo mundu ucio agite kuohera nginya mundu wi kaburi riu ri waga kuohera mundu wi kaburi no we na thina ni uria wi kaburi ka ni we
koguo ri hindiria ciothe hindiria yothe urohera mundu tiga kuga ehe ni ndamuoherire no mwaikaikara nigyo kambiriria ndeto iria anjikire uthiaga na njiraga andu one of the issues undu uria ubataire gwika akorwo ni waigua ni wohera mundu githinji ni wahiteirie ni wanjikire no oya karatathi githinji to tugaga forgive and forget wohanire no riganirwo thi woe karatathi wi uremetwo ni kwohanĩra oya karatathi andika Kamau ni wanjikire o ukinjiarithia ukiura angogika ati ugioya mbia ciakwa iria ciothe ndacĩbĩte to mau nimo maruo maria me family ugicoka ukindiga ugithii ukiiga mutumia ungi maundu mau mothe umandike karatathi-ini wandike urire uite maithori maitikire karatathi kau ucoke woe karatathi kau woe kibiriti ugacine uhoro ucio uge ni wathira na ikoragwo ri therapy njega muno no anyita githinji ndaguthikiriria muno goko ni uremetwo ni kuohera ri ni ndakuhega therapy maundu macio mothe wekirwo ri tondu ndauga waga kuohera mundu we niwe wina thina ucio ndari na thina we niwe wina thina koguo nigetha nguteithie uhone andu ingi marwarite sukari makarwara pressure makarwara maundu maingi muno matura mariagwo ni mutwe to ni maregire kuohanira ndienda kuga atiriri we waga kuohera mundu njiraga andu kwaga kuohanira githinji ni ta atiriri githe we tiwe wahitiria no riuma ni uria uhitirie ngoroge poison joe thumu joe dawa ya mbea kwasa ya mbea we githinji ni we uhitirie ndakwira ngunyua thumu uyu nigetha ukue no gukua niwe ranywa thumu eti ndanyua tareke wigue mathina maria mekuo unjire ona tondu turageri gwiciria horo wa kuohanira ri andu maundu maria maragerera ni maritu kuga kuohanira arikite na githungu forgiveness is not something easy as we pronounce that word. My wife slept with someone I know and got pregnant. I asked her but she could not accept. It was so bitter to her. Even by now I'm still bitter, but we are still together. That is what I concluded, that I will never ask her again. And I told her, and I asked her whether she'll be happy when her sons get a wife of her character. Taigwe, one muthuri, mutumia yake ni imire nja yake hiko, aikoma na mundu ungi nake ohanda. Riu na muthuri ni ariga gwe kumuria atia, no ni akoragwo bado ebita. Nginya ni wakimuria atiriri, ni ukenda muthuri your son akahikia mutumia okuhana. Nie juaga atiriri tariu muthuri ucio wandika haha uguo ri no akorwo right na no akorwo ari wrong githinji na maundu mayoro na maingi marathi na mbere bururi-ini uyu witu ri politically ni undu wa kindu gitagwo ubinafsi selfishness kwenda na kwenda ni kuo gutumaga andu mage kuohanira andu aria angi makeyona oni araika he mundu ndoririe atiriri okite na case yari very severe mutumia wake anga ni ona ahuritwo mbica na mundu ngimuria we for the tondu makoretwo maikarite miaka 7 mutumia ndari hakui ngimuria we miaka yo 7 ri uturite guku we uturite we faithful ndirenda kuga waganu ni mwega no ndirenda ndamuririe atiriri we miaka yo 7 uikarite guku ri we ukoretwo we mwihokeku ati nduri wagia na relationship na mundu akinjira ona ni ngoretwo nani na relationship actually ona muiretu umwe ni ageire nda yakwa ngikimara we difference yaku na mutumia no haria mutumia waku atoi ati ona wewe na ki riu giki gitumire oruge okiruga mabati-ini ugicokaga ngakini uronire mbica ri nake ndukimutumire kabisa gaka muturite no uyu nigetha muthie draw ndrenda kuga atiriri reke tutige gutwika selfish muthuri ucio worio akiuria kiu ri githinji mutumia kihiko-ini ri nigetha aume kihiko-ini athiaga komena muthuri ungi ni nikio njugaga ndingienda kujaji na no nyende muthuri uyu ndukanathikiririe rugano rwa mundu mwe githinji one side of the story tondu mutumia very sober na ari na strength iyo ya kugia mwana nja wa kihiko na uka kumurerera kuri muthuri uyu ri muthuri uyu sorry maybe niguo guthiete na mbere no nyende kumenya foundation
ya horo ucio niki reke ngure ciuria ci haha ni nginya ndarigo tugucokia ati inakuwa ngumu mke wangu kunisamehe na kusahau ninapokosa ananikumbusha ya kale. Ndahitia muthiri tondu mutire mundu takihitagia ri na reke njurie by the way kaya tumia tondu we mutumia na ndenda wari ita mutumia ri kagutari undu mwega ithu twikaga turi arume kiuria kiu woria hau ri ati mke wangu imekuwa ngumu atumia ri ndenda athuri mamenye u athuri ri ni mohagira very fast by the way athuri no ngirora muthuri mangihitania na muthuri ungi ri angi ona mangithie physical ona mathia magakundaga cohi no gathira makauga cheers uhoro ucio gathira no atumia kaundu karia wahiteirie nyina aciko mwacemanio guo gako kaigitwo na medula oblongata na gatiriganagira hindi ciothe wamuhitiria wanjikire maundu ma miaka 10 na nikiona atumia ri makinyaga handu athuri makanoga by the way tondu maundu maria muthuri ni ageire mwana nja na agiuka agikwira ndirauga na ndirenda andu manyite wega muno ndirauga kukwika kwihia kwanza tendo la doa kwenye doa zetu guthie na kuunja yake hikori it is not right no ndirenda kuga atiriri muthuri waga kumuhera hindi ciothe uturaga umuririkanagia ri ikorwo nake Jesu no ke akwire maundu maria waneka age gukuohera akuigirire mutwe aingiona no tuhote kuma haria tuikarite githinji tuturaga netha cia Ngai na nigetha tukorwo tuhana Kristo ni wega na ithue tukorwo na will power ya kuohera na riu ri woria athuri ri kai gutakire kaundu kega mekaga ndirerire handu ndiralagiria couples ndiramera atiriri undu umwe muthuri boy child githinji okuona muthuri atinda akiruta wira wa mujengo nake madamu atinda tondu ni agikireirwo wifi tondu thiko ici kaba kwage irio nyumba kaba muhingirwo nyumba gutikage bundles riu iyo niyo ereria turi kogo mutumia agutinda hau agitheka akiroraga tutunia kiangari sinjui anything muthuri nake athire mujengo arehe mahirehagwa 600 amarehe akamuria ini nini umereta no we atindire nyumba aikarite thi riu ri muthuri ucio ri akaigua ruo ruingi muno tondu shuare atinda wira na gike ni kiarehe riu ri ndirendaga kuga atiriri ni wega encourage mundu waku muthuri ucio waku ri encourage na njiraga andu reke ngwire na ngwiciria handu matikoneta ndirathi out of context njiraga mutumia wothe wina muthuri na uthikiririe wega nie njaragia na andu othe githinji njaragia na single ladies ngaria na single men ngaria na andu married na ngaria na youths gukorwo wina muthuri githinji uroka gwaku January to December o hindi ciothe hwaini urathi ugakoma haria kuria gwaku tiga ungikorwo nyina ciku ni aramenya wi wira kundu let me tell you kiu ni kiama twambe tunyite atia ni kiama kiu ni kiama vice versa gukorwo na mutumia nake ni faithful kuri we aguciarire twana aikarite hau gutiri undu ungi esiragia uhoro wa muci ucio kiu ni kiama na andu matige go take things for granted riria Ngai akuhete muthuri na agakuhe mutumia kiu ni kindu uhataire kuhando with care ni fragile tondu reke ngwire ungiumira haria nja muthuri ucio reciria ti mwega umuige haria nja atangathwerwo ati husband for sale githinji ndakwira andu mangiuma nginya ruraya moke mamuoe kana wife for sale nyina ciko muige haria ndege cingigwa hau tondu he mundu arenda mundu tocio nowe utikaga maundu for granted ugeciria uyu gutakire kundu angithie uyu gutakire undu angika riu ri teki muthuri ucio ni fragile hando withikia no cokerie Ngai ngatho Ngai ni akuhete muthuri cokeria Ngai ngatho Ngai ni akuhete mutumia gati kati gukunja kwina competition nyingi muno niguo ndana gukirwo na ndahe mwiritu wa njira atiriri haha handikite message ucio kuremwo ni kumuigira kuiga muthuri wega ntukumuigira wega ona ne ngukiwe
ndauga atiriri kana muthuri ukoragwo ni kuiga mutumia wake wega ni akuigirwo wega kwiragwo imenyekaga iria yakua njaritie na athuri aingi githĩnji acio maremirwo ni forgiveness na atumia aingi maremirwo ni forgiveness no aingi manjiraga atiriri na ndotukaga haha nigetha tuthomithie andu aingi manjiraga nama Reverend Jane I wish uria joy umuthi nima korwo no hote ona ndenda kuhaririria kiungano kinene muno kiandu aria mangiciria no mende guka kuohera athuri ao kana atumia ao moke mohanire tondu andu maikarite o woi nari korwo no anjete woi nari ko muthuri wakwa no njohere nari ko mutumia wakwa no njohere umuhega chance kau tondu wekire kaundu inahari wathie na kurio kiokona ni kuhioi njagutire na athuri by the way na gutire na atumia ke gutinie hanini yihitia riria ndona makiuga atiriri ati tigo guo ni ati ona kabangi agikomire na mundu muthaka kungirai ati athire gukoma na gacucu tegwe I cannot rudigimuohera ati kabangi athie acarie mundu ungi muthaka kana ona munina nini kungira riu athire gacucu ati kuni kunyarara riu mutumia araiga atiriri kuni kunyarara na kunjaga beauty erago it is in the eyes of the beholder mundu niwe oi uthaka we niene nie joy I am fearfully and wonderfully made niene nie joy the beautiful koguo ri muthuri ucio ri ogwekire ri no ni atiriri aikorwo fiu ni okire age hari undu ndenda kwira athuri na atumia ihetia ri wekire ri tari uyu urauga ni athiri agikoma na mutumia mukuru ri aiko ni okire agikwira ni eka oguo ri kana ni wamenyire na muthuri aki accept ihetia ri uri muohere ndauga andu marore future tajira kire ndona ha giuka muno tondu ni kiuria ndona giuka ri anga andu ni mathire gukuo wana gukuo wana marakuya atiriri kabongi anjirire ma hindi iyo ndakuria by then ke watukirirwo muthi tia kunjira muma trip ya wira njira muma na kamundu gutwarite out mwanyu acai athuri matiaragia ma most of the times this is the reality niki dondo by the way niwe makuhenagia niki tiete ni kwenda eka nyamkarate ndikarero muthuri ndoinuka na kwira mutumia ndoinuka magakwaria maniriri tondu ndarenda gukwira uhara wa mandukore niguo no anyite tondu akwira ngutwarite kairetu outing ni ukurakara ure riu endaga muthie kahora ke atia no ndirenda kuria atiriri we Ngai akuhe mutumia mwega haha ri aguciarira twana ri niki urathie gwetha na kuunja githĩnji tukiaria uhoro wa ndugu ya mutumia na muthuri ri gutire kindu na ninjui athuri aria me haha no manjire tondu muthuri agaturaga discovery nderaga andu atiriri githĩnji athuri ri gwiciria most of them mekire kindu gitagwo piki poke koguo haria agwireire iria karia tugaga kamuico poke kagwireire hari nyina ciku for example then ruya piki mari oho ruya piki ri mari oho no anyita riu ni onete atiriri by the way anga muiretu muraihu ni mwega akimuoya akimuhikia no hari na mukuhi haya by the way no ria mukuhi ri guthiaga atia haya ninge agaria muraihu mweru koguo maturaga on discovery no riu ri athuri kinyai discovery ci hau tondu ni munoticite atiriri gutire mwega gukira uria ungi atumia the same he muthuri uranjiririe atumia aria ati akwaza atumia aria hiku riu ni wathuku makiria ndio na ndire na those facts atumia the same he mundu uranjiririe githĩnji mundu uria wendete wa mbere I'm just giving an example ati andu aria mundu uria wendete fiu kamenya niwe urahikia we uria wafiragi this is my right wife ati matihikanagia koguo andu aingi mehikoini na bitterness na the wrong people
nwanyita i tokaitu karia wendete muno ri nikaguririo ngigwa twendo munene ndukinyanagira nwanyita i nake mwanake uria wonete o niwe urahikio niwe mai yani uyu na ni first area koragwo ri first love na koragwo ri very dangerous uria nake mwanake wendete ri ndakuhikirie koguo ri wokire ukihukio ukihihurio ni ungi already unogete no boekete tondu ria mauga my heart was broken na riu ngoro ndiki break agwo endere ho na ne ngima riu ri andu ne bita hari andu nderire atiriri he andu still today maturaga metereire muthuri uria ahikirie yani ndahikirie the wrong person kwa mfano ahikirie mutumia uria ndenda kuhikia na riu toto kiuga till death riu athia ogwo ugaga ngai uria no akanjokera na na ciana icio uria no akanjokerera Kamau ni andigire riu Kamau ni agacoka na Kamau hindi wahikanitie na ciana cigana ithano koguo ndirenda kwira andu atiriri kou uri kuo thaici ni kuo gwaku ucio niwe ngai endete atuike waku tigana no ria ugaga ni akwendete aiko ni akwendete ri ndakuhikirie koguo ri kihiko ni kindu tubataire kumenyerera ndirari horo wa forgiveness we uremetwo ni kuohera muthuri waku it doesn't matter so long as ni okire agikwira kana ni uramenya na ndakwirite mwite mukona dialogue omwire ni uhiteirio no ni undu wa future murere ciana cianyu wega nawe ugie na thayo wa ngoro tamaka reke ngwire mathina maria ndona haha ari na ngwicia horo wa kuohanira na kurekanira tuguthii na mbere naguo ni tukiaragiriria maundu ma kuohanira uhoro wa kuriukia wendo kihiko-ini no ni kauria ndona ri uguo wanjira anga andu mena andu aria matari ao no riu tugwika atia githinji ni uhikire wina ciana ithano wina ciana igiri si utulie huko tondu wendo ri ni guthondeka mundu ucio nigetha mwendane. Let's be realistic. Kamau kuheranga kwe hinya especially rohera mundu o wa muno okaririkana uri ekire taigwa kwa jamajiria ndi aciarite na kuunja na ari ogwaku no ndike giatumiria aciare na kuunja no ikuri andu mafacilitaga maybe you are the catalyst niguo no rugiko gitigikikire niguo ndauga nigikikire no ni atiriri were njugire andu bururi ona bururi uyu tuthuketio ni kindu kiretwo ubinafsi totari mundu me ngiandika hanjira atiriri nima no ndikimuohere no ndirionaga mbegu itari yakwa guku aya reke ndeithie muthuri ucio asiumu kana kauri githe to uthie na kuria wo children's home uthie ugire kana children's home ugateithie no anyita na gaka maybe ni kumenya wamenyire owe na ki kana tu tungi no twaku madha mathiru the number tu ya thimu tu na ndukangerere ngiona atia madha mathiru mathiru ndu akimuri namba yakwa ya thimu ngienda kunyita for counseling ni 0723 740 119 0723 740 na tuhanire thengio muno hano tugutira tabara itu goka ni guoherwo ni andu akimuri tonda ya ndagika imwe ti yao ona nyumo njohere ndaiga ni sorry reke tuna ni muthenya wa ruciria tabara ino rucini kama ugohoro matige korekera andu akimuri na kuria ndagika yao mwiroreri ndugathi kuraihu ti ta guku kuma go asante